Kufororine na makiria kuma gicũa-inĩ arĩ kaunti-inĩ cia Malindi na gĩcigo-inĩ kĩa Watamu nĩ ũkoretwo ũrĩ ũteithio na makiria gĩtugĩ kĩnene harĩ ũthii wa na mbere na makiria gĩtaro-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ. Anyitĩte mĩma atongoretio nĩ mũtongoria wa kambĩ itiganĩte arĩ hamwe na ĩrĩa ya UGEDI na ĩrĩa hakuhĩ na iria rĩa Sabaki na ũrĩũĩkaine ta Marion Mutahi nĩaugĩte atĩ kũrũmĩrĩra ũingĩ wa andũ na makiria Agedi arĩa mathiĩte na mbere na kwambĩka thabarĩ mwena ũcio, thirikari nĩ ĩbatiĩ kwararamia gĩcukĩro kĩa ndege kĩa Malindi nĩguo kũmahe handũ hega ha gũkorwo kana kũhe thirikari ya kaunti ya Malindi kahinda kega ga gũkorwo gakĩũngania mbeca iria ciumanaga na thũgũrĩ ya Agedi gũkorwo magĩkinya mwena ũcio. Tourist season that is starting now. We have seen a lot of movement, which is good. And maybe there are many factors that are leading to this kind of movement because we believe because of the Ukraine situation, people are running away from that hardship and everything. Also, post-COVID is helping us. We have seen a lot of new faces for the first time, people who have given priority to have a better time, to give themselves some time to relax and stuff like that. So here at Camp Gedeng, we are getting ready for the season. We are putting up tents, we are improving our sitting areas, but we still feel we need a lot of support. Oh yes. Now one other thing that's very important, our Malindi airport reads international airport, but I don't think we are still receiving any flights directly from Europe. So we could get that direct connection. It would really, really help us. I don't know how it works, but it can be done, I'm sure. Because it's important that this sanctuary survive well. In any case, better, because it can be another good opportunity for tourists visiting Malindi and Watamu. This province because honestly is one of the best. Now is from Italy especially, it's difficult to come here for high cost of the flight. This is a question. I hope, I think the government help the company of the flight to reduce the cost with some contribution because Kenya need the tourists. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nacio tabarĩra nyingĩ cia kũhe